Thutha wa kura kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kuma thukuru-inĩ wa Ngarariga mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, Maria Waithera na Purity Wanjiru nĩ maronekanire mũthenya wa ira mwena wa Marindi kũrĩa makoretwo magĩikara gĩcagi-inĩ kĩa Maweni thutha wa gũtiganĩrio nĩ ũrĩa mehokete nĩ akũmahe wĩra. Kũringana na OCPD wa Malindi Matawa Muchagi, area ya marĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Marindi kũrĩa marahũngwo mahũri nĩ maabitha kuma rũhonge rwa ũthuthuria. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru aikari a Kĩũndũ na icigo imwe cia Kĩamunyeki mwena wa Lanet marĩ ũgwati-inĩ wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũnyua maĩ mena gĩko thutha wa maĩ marĩa marahũthĩra kuma kambuni-inĩ ya maĩ ya Nawasco gũkorwo mena gĩko kĩingĩ na kĩhera kĩũru. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 1 kuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩrĩgara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ ahamitwo kĩmwĩrĩ thutha wa kũheo ndawa cia toro na thutha ũcio gwĩkĩrwo gĩko ciĩga-inĩ ciake cia thiri. Amemba a gĩkundi kĩa Elders Association of Kenya nĩ mendekithĩtie ibandĩ cia bũrũri itige kwandĩkithio kũringana na itũra rĩrĩa mũndũ aciarĩirwo, kuona ũndũ ũyũ nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũkabira. Kũringana na Martin Kinyanjui ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmaga andũ makorwo makĩgayũkana na kũrĩa maumĩte. Mohoro kuma kũndũ na kũndũ, njĩtagwo Wangui wa Gathugu.